Baruthi TV wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũroreri wa Baruthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria mahinda-inĩ maya, ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo macagũrĩte gũtwĩrorera wĩ Kenya na nja wa bũrũri, Africa na nja wa itoka cia Africa. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria twambanĩrĩria nawe mwaka ũyũ, na rĩu twĩ mweri wa mũico, hĩndĩ ĩno tũrorete gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ o ũndũ ũmwe na kũrũga mwaka mwerũ wa 2025 Ngai atũkinyanĩria. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri mwega na gũkorwo ũrĩ na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Rĩu ũmũthĩ twĩna Apostle Jane tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte haha ĩndĩ mbere ndano ega gũkũririkania atĩ hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mambura maya ma thigũkũ ya Christmas, nĩtũtuĩte itua rĩa gũthiĩ kũrĩanĩra na ciana iria cikoragwo Children's Home, na mwaka ũyũ tũrathiĩ kũrĩa Eloi Children's Home nĩguo tũkorwo tũkĩgena mweri 13 nĩ Friday ya after Jamu holiday, na koguo tũgakũnyita ũgeni nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa magakorwo hamwe na ithuĩ mũthĩ ũcio wa tarĩki 13 mũthenya wa Friday. Mũthenya ũcio tũgathiĩ gũcerera ciana icio, tũtindanie nacio, tũrĩanĩre, tũruge hamwe, tũhũre nguo na tũnine mũthenya wothe kũu niĩ nawe Baruthi wa Thayo TV family hamwe na arĩa othe mokaga gũkũ, na mũthikĩrĩria witũ we ũgakorwo na mweke wa kũhota gwĩkinyia kũndũ kũu. Nĩ tũrakũnyita ũgeni mahinda-inĩ maya. Ũngĩkorwo wĩ haraya na no wende gũtũma donation yaku, kana ona wĩ gũkũ Kenya na ndwĩhota kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũcio, no nyitanĩra na ithuĩ na njĩra ya gũsupport ũndũ ũyũ kũhetũkĩra namba itũ ya thimũ nĩyo 0718 443333 0718 443333. Koguo nĩ tũkũnyitĩte ũgeni mũthenya ũcio wa tarĩki 13, wandĩke handũ date ĩyo, na nĩtumĩtwo thutha kana tũkaumagario nĩ andũ maretwo Asili Caterers matongoretio nĩ CEO wao etagwo Miriam Alans maingĩ, nĩjo nĩ mwana kũrĩa mwana wa Facebook, na matũhete services ciao free of charge mũthenya ũcio magoka kũrugĩra ciana for free. So thank you so much Asili Caterers hamwe na mũndũ gwĩtwo Miriam Zalan na timu yothe ya Baruthi wa Thayo TV ĩrĩa ĩrutĩire mũthenya ũcio wakorwo hamwe na ithuĩ. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terazo Center, cine ngũthi cia wĩkĩri wa Terazo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na rĩu Express Terazo mandandũrĩte ũtungata wao nginya county 47, gũtirĩ handũ mataraingĩra gũtigĩrĩra mwako wothe ũrabatara Terazo nĩ mau fix thĩinĩ wa county 47. Uguo nĩ kuuga nginya Isiolo, kũrĩa Kilifi, kũrĩa mwena wa Wajir, kũrĩa mwena wa Mandera, kũrĩa mwena wa Turkana, kũrĩa mwena wa Bungoma, Kakamega, handũ gũtirĩ handũ mataraingĩra gũtigĩrĩra handũ hothe ũrabatara Terazo nĩ makũrehera ũtungata ũcio. Na rĩu mena rori ya gũkũrehera material na magacoka mageka installation, kuona mendagia material na mageka installation. Ũngĩkorwo wĩna mabundi no ũmetie material na nĩ megũkũrehera nginya mũrango-inĩ wa gwaku. Na rĩu kĩrĩa ũngwĩka nĩ kũhũra na mbere ngũkũhe 0798 0798333300 umete oro rĩu. Ningĩ no macerera harĩa bypass, Eastern bypass ĩrĩa ya Kamakis wahetũka Refuge Hospital. Hau mbere nĩ ũkuona nduka yao signboard ndune ciandĩkĩtwo Express Terazo Center. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ marĩ na ofa nyingĩ cirathiĩ na mbere. Kũrĩ wĩ ũraka cukuru nĩ wende wĩkĩrĩrwo Terazo, kũrĩ wĩ ũrenda wĩkĩrĩrwo Terazo kanitha-inĩ, thibitarĩ, bengi, apartment flat, mũndũ ũraka nyũmba yake ya gũikara, kĩganda na kũndũ kũngĩ o guothe gwĩbatara no kwa ni petrol station. Rĩu eno waranĩrie nao o rĩu tene nĩgetha mũbangane no kũkenda gwĩkĩrwo Januari sawa. Kũu no kũma ready safe box iria ngwĩraga cigagwo document ciaku ciũre rĩngĩ, ndũkae misplace document ciaku na njĩra gũkũrĩa waci. Nĩ kũgĩte na thĩna ũcio wa kĩriganĩro, angĩ makawĩta mũrimũ, angĩ makoiga atĩ nĩ mararĩa cumbĩ mũingĩ, angĩ makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mũciarĩre, angĩ ona makoiga niĩ kuma ndaheo kana gaka ga gatatũ. Niĩ kĩriganĩro kĩambĩrĩria hau, niĩ ndacoka kũmenya maũndũ ũrĩa mahĩtania. Rĩu koguo safe box nĩ njega nĩ tondũ hau nĩho kũiga indo ciaku. Maũndũ macio ma kĩriganĩro wĩkũmenya nĩ wakinya hau. Rĩu safe no yo ngĩgũteithia kũhota kũũrana na maũndũ macio mothe. Iga document ciaku handũ hamwe, handũ safe. This is fireproof, waterproof. Na rĩu nĩ njũĩ nyamũ nĩ gũkwete mĩciĩ mĩingĩ. Nĩyo kwa jahazi ya no
thina wa kuiga documents oana beno wetie safe size ĩrĩa ũkwenda na nĩ ya bei ĩrĩa ũkwenda na nĩ gũkinyira tondu tureka free delivery hindi no ya mambura mathi guku 0798008008 0798008008 Mahinda mega kwa gikaribisha Apostle Jane, karibu sana. Asante sana. Ndakira na gukuona ringi. Thengio muno. Ani ndakira ni gukuona. Na ngakora gukuri othe ona kwina riri wa Ngai. Yes. Ndiratheka hindi uraigwa horo wa mundu gute memory. Hena mutumia murata wakwa na we ugure save box tondu uretha kindu giguoko unyitite. Ndona watheka. Ndamenya riu haha hena thi. Atumia ngani maratega taranio muno ndiramenya ni atia kuhana. Na he umwe ni gubatara kugura we ni uramenya ugure save box tondu ucokete gucaria kindu giguoko. Uririkanagia unyitite na guoko. Na ni wega kwe Ngai nikio ndatheka ni undu wa memory. Okay. No Ngai akiri mwega. Yes. Otherwise ni atumenyereire. Na akakorwo akiri murithi mwega muturire-ini wakwa na wira uria ngoretwo ngiruta. Na no ndirakimuona. Wa mbere ndoka gucokeria Ngai ngatho. Yes. Na andu aya ngatho. Hamwe na team yaku ngatho. Ni tondu mucemanio uria turari naguo wa youth ni urakorirwo very successful na tukihota kwariria ciana icio na ni tuonete mwathani akirio mwega na hena maundu ndiramenyire ciana icio ciena maundu maingi muno mahinda maria ciana icio iraimira bara kono no ciambe cietwo handu ithikiririo baruthi ciana icio no ikuhe uhoro make tondu kwa happen rira ndarugamire kumariria ngiona andu aya maundu maria mena ona matirenda kuigwa kikana ki marenda o mekirirwo rwimbo maine ni ndendire kumenya niki kirathie na mbere ngoro-ini ciao na ndigire ngiuga kuneanwo o mwana karatathi na karamu mathiururukie mundu akiandikaga maundu maria angenda tuhoe kana maundu maria maturite mamugiite ni baruthi andũ ni ciana maranyandikire uhoro ndiramaka na undu umwe ndirambirie kumenya riria maranyandikire uhoro heno undu ingiamba kwira aciari heno riria menyire gwi ciana cito mahinda maria turathiira hardship in the family ciana cito iria cirahana cie age ya kuma 17 18 nginya 24 kou ni marakua mirigo na njira nene ugakora riu we ureciria urakua murigo ucio we iki no mwana waku agakorwo akigukua makiria riu ndiragia na undu ingiuga riria turathira reke tugerie kuhitha ciana ici mathina maitu onokorwo ni tukumera maica ti mega reke matige kumenya into details at what is going on ni tondu ciana icio raiguaga nyingi cirahoya ikaiga nie no nyende uhoere mami na baba matie utira makinegenania no nyende uhoere mami witu kana baba witu one mbeca ahote kundihira cukuru no nyende uhoe mami one bia cia kurikia nyumba no nyende uhoere tondu gwitu ni ndirona nyumba itu ni nini haria mami makomaga na haria tukomaga yani ukona kwina a lot of challenges so na ndirakora mena bitterness na the government na ndiroiga Ngai witu ni atuteithie na ndirahoira Ngai andeithie hote gucokereria ciana nyingi kundu kiwanja kinene na mahote kwaririo na njira nene tondu ciana icio they are bitter ni arakaru na mararakarira thirikari na mahinda maria ni gwakinyire hindi ngikimoria ati mundu ngienda kurugama giti oro giothe thirikari-ini arugame na njire giti kiria ngienda nigetha igie uria ngienda gwika na ciana icio ciothe marugamire eritu na marugama ni ndamoririe atiriri riu ni tondu ni murari bara kungoa aria meite-ini nginya mukaingira mbunge ri mwangoaga andu muikariria tondu ndirona mwena andu ha mungihota guikariria acio mwaheritie matiiganu makiugao marenda kwambe guikare uguo macoke mamenye what next no warora kona ciana icio they are bitter with our government so turithie na mbere kumahoera na tumenyerere ciana icio riria turaciariria tutikamaririe ta ciana nini tumaririe ta andu agima mena rights ciao na tumathikiririe kia mbere kiri ikienda no guthikiririo ciana icio ni ndonire ci very cooperative wa mathikiriria no kamba ugatiga kumanogia muno no horo ukamba kareka makari relax mind na ndiramenya uhoro ucio ni ukorwo wi mwega aciari twatiga kwe mirigo itu tuigirire ciana twatiga kurwa mbere ya ciana twatiga kwira ciana mutumia arakario ni muthuri tiga guka kwira ciana no ala baba nyugu ajeka reke itu please let us carry our burdens tuiga ciana citu off nigetha ihote ku focus ni gucokia ngatho
nĩ tondũ wa inyuĩ mwahotire gũtwarana na ithuĩ kwendaga kũ highlight maũndũ marĩa ndonire na nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Ũndũ ũngĩ ingĩtua gũcokia ngatho no gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ tuonete akĩrĩ mwĩhokeku na bũrũri witũ, tondũ ona tũkĩaria na ciana icio ndamoragia makanjĩra oro matiwĩkĩra gĩatũmire matige kwandamana na makanjĩra ona thaa icio maraigua mena manjĩraga atĩ twĩna psych ya kumĩra tũthiĩ bara. No nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũkorwo tũhoete ona matiwĩkĩra gĩatũmire magĩtwĩra mabangaga ũhoro ũcio goka ũgatuĩka nĩ waga hinya. No ngamenya na thiri yakwa ndiamerire no ngĩmenya nĩ mahoya marĩa tũhoete tũtigatĩre kũhoya atumia athuri andũ othe ũtigatiga kũhoya bũrũri witũ ũthiĩ na mbere kũgĩa na thayũ, tondũ nĩ ndĩrarora ngona ũngĩrora thĩinĩ wa mabũrũri marĩa makoretwo na mbara ihinda-inĩ rĩrĩ ũrakora no merirĩrie korwo nĩo mena challenge iria tũragerera na gũkorwo na thayũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa ngoro andũ a Ngai ta bũrũri gũkorwo wĩna thayũ, ũrathiĩ mathaa marĩa ũrenda, ũraikara harĩa ũrenda, waigua kũhunjĩria thoko ũkahunjia, gũtarĩ mũndũ ũrakũria. Kĩu nĩ kĩo kĩnene mũno tũhetwo nĩ Mwathani. Yes, kwĩna a lot of challenges, no tondũ tũcokerie Mwathani ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa aheanĩte bũrũri-inĩ. Ngai witũ arotũrathima na arotwĩka wega. Rĩu nĩgetha nyingĩre maũndũ-inĩ marĩa mangĩ, nĩ ngwenda tũhoe barũthi nĩgetha rĩu heane ũhoro ũrĩa Ngai witũ akĩarĩtie na nĩgetha atũtongorie ũhoro-inĩ ũcio. Tũgũcokeria ngatho mũthamaki witũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, we ithe witũ wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, gũtirĩ hinya kana ũhoti ũngĩringithanio na waku. We wĩ Ngai na ũgũtũra wĩ Ngai tene na tene. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuoka Ngai nĩgetha twarĩrie andũ aku o ũrĩa we wendete na ũrĩa ũngĩenda kugwo na ũrĩa ũngĩenda kugwo na ũrĩa ũngĩenda maigue. Mwathani nĩ ndĩramenya wega ona mahinda ma tene nĩ watũmaga ndungata ciaku cia anabii kwarĩria na kũhe andũ mũkana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere. Ngai ithe witũ noguo tũkĩte, ũtiganu nĩ gũkorwo wameraga makarũgame magomano-inĩ ma njĩra manĩrĩre. Ithe witũ Ngai ithuĩ na ũndũ wa ũrĩa ũtũhotithĩtie na tekinoronjĩ tũkagũthiĩ magomano-inĩ no tũkarũgama kũndũ o mũndũ wothe angĩiguĩra. Mwathani nĩ ndagũthaitha ũhoro ũrĩa ũkwaria mũthenya na mahinda maya, reke wĩtĩkĩrĩke na ũtuĩke wa kuoyo na andũ matuĩke a kuoya ikinya na kũgarũrũka, nĩ tondũ Ngai ithe witũ gĩkĩene na gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũmana nĩ andũ maigue na magarũrũke. Tũretĩkia Mwathani nĩ mekũigua na magarũrũke nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩega, na weka ũguo ngumo gũcira gũcokerera wega-inĩ waku ithe witũ Ngai na Roho na Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Rĩu nĩ tũretĩkia rĩu twĩna rũtha rwa mwene kuga ũrĩa Ngai witũ angĩenda. Wambere no nguga no tũrathiĩ mahoya ma Jacaranda, tũtirĩ tũratĩra mweri 14 na 13 December tũrĩ ona ũhoro wa gũthiĩ Jacaranda. Na kĩrĩa tũrathiĩ Jacaranda, Ngai rĩrĩa njĩrire njokanĩrĩrie atumia na getha tũhoe, anjĩrire tũthiũrũrũke bũrũri wothe kũrĩa twakinya tũkamwĩra ũrĩa tũkũmwĩra. Na rĩu ũngĩrora nĩ ũrĩa tũthiĩte, tũgathiĩ Naikuru, tũgathiĩ Murang'a, tũgathiĩ Nyeri na tũrathiĩ Ruiru thikũ ithatũ. Na rĩrĩa ndĩraikarĩte ngĩhoya Ngai ngĩigua rĩu ningĩ nĩ tũgũcoka mwena wa Nairobi. Na Nairobi ndarora kũrĩa kũnguhĩrĩirie ndĩrakora no kĩwanja kĩa Jacaranda. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ Ngai kũrĩa tũrathiĩ nĩ anjĩraga maũndũ marĩa tũkũhoera. O kũrĩa twathiĩ nĩ anjĩraga maũndũ marĩa tũkũhoera, na maũndũ marĩa tũrahoera thĩinĩ wa Jacaranda nĩ maũndũ very crucial. Nĩ maũndũ ingĩhoya we wĩ harĩa ũrĩ okorwo ndũkahota gũka no ngũrie na gĩtĩo ũgetĩkĩra kwĩra Ngai ũndũ mũthenya ũcio. We ũkahota gũtũjoin live tondũ nĩ tũgakorwo live Barũthi TV, no ngũthaithe ũgetĩkĩra gũikara thĩ tũtwarane nawe ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩgetha twĩtĩkĩrie na twĩtĩkanĩrie atĩ itũra rĩu na bũrũri na Nairobi ĩno capital city tondũ nĩyo ĩkuĩte maũndũ na nĩyo ĩramũrĩkwo nĩ thũ citũ, nĩyo ĩramũrĩkwo nĩ ulimwengu wothe,
Ngai witũ agitĩre bũrũri ũyũ na agitĩre taũni itũ nĩ tondũ gũkũ resources nyingĩ kana andũ aingĩ nĩgetha matuĩke akuona maimagĩra magakinya Nairobi ĩno na andũ aingĩ arĩa mekuo me thĩinĩ wa Nairobi ĩno. Ũguo nĩ ingĩmũhoya tondũ itũra rĩrĩa rĩu tũraingĩra gũthaithana Ngai nĩ itũra very sensitive, nĩ itũra rĩna waganu wa mĩthemba yothe, rĩna ũkora wa mĩthemba yothe, rĩna ũtongoria wothe, rĩna maũndũ mothe. Ũguo ingĩmũthaitha mwĩtĩkĩre harĩa mũgakorwo tũnyitanĩre mahoya maya na tũhoe, na nĩ tũretĩkia Mwathani nĩ egwĩka ũndũ thĩinĩ wa Nairobi na nĩ egwĩka ũndũ thĩinĩ wa ũthamaki na wa ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongoria bũrũri-inĩ. Maũndũ marĩa tũkahoera agenda iria ingĩamba kwaria kidogo nĩ ngwamba kwaria agenda igĩrĩ iria tũkarĩrĩria tũkahoera, no gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũgakorwo tũkĩhoera cukuru ciothe mũno iria cia gũkũ Nairobi nĩ tondũ ena ũhoro Ngai arahe wa ciana citũ. Ũguo nĩ tũgakorwo tũkĩhoera macukuru na njĩra nene mũno makĩria, na no nyende Ngai angĩtũteithia marĩa tũkahota kũgwetana marĩtwa tũkamagweta tũkĩmahoyagĩra, nĩ tondũ rĩrĩa twakava nĩ tũgũkava ciana icio, nĩ tondũ Ngai kwĩna ũndũ arenda na ciana citũ, nĩ tondũ he kĩgongona gĩcokete kwaria na gĩtirenda thakame ya andũ agima, kĩrenda thakame ya ciana, na kĩgongona kĩu andũ a Ngai twaga gũgĩkiria nĩ tũkerira tũrie na rĩkorwo nĩ tuoĩ na gũtanakinya nĩ ndĩretĩkia nĩkĩo Mwathani aranjĩrire tũrũgame tũthaithanĩre macukuru mothe na tũthaithanĩre ciana ciothe, colleges, universities, primaries and high schools ciothe tũthaithe Ngai nĩ tondũ ti kwega, reke ndĩmwĩre. Ũguo nĩ tũgakorwo na mahoya manene mũno makĩria na ũndũ wa ciana citũ na ũndũ wa macukuru mothe thĩinĩ wa Kenya na mostly arĩa me Nairobi ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩkuo tũrĩ. Wamwĩra tũthiĩte kũu kũngĩ kũhoera nĩ tondũ no tũgũthiĩ o kũndũ tũkĩhoyagĩra macukuru na ciana. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩwanja kĩu twĩna mũrigo wa macukuru mothe. Ĩyo nĩyo agenda ĩrĩa ya mbere. Agenda ĩngĩ nĩ tũkũingĩra kĩwanja kĩu tũkĩhoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa aitũ mena nja. Mwathani arogocwo tondũ kwĩna operation ĩroka na mahinda marĩa Mwathani arandeithagia ngĩhoera tondũ hoyagĩra andũ othe arĩa megũkũ na arĩa mekũraihu. He na ũhoro araheire no Mwathani nĩ araria kaiga maũndũ mothe gũtirĩ maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ matuĩkaga ma gũtoranĩrio nĩ tũtuĩka gũtoranĩrio nĩ Ngai twarũgama na ihoya atĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Ũguo ndĩrenda kũmũmĩrĩria inyuĩ kwanyu kana kũrĩa mũrĩ kũrendwo gwĩkwo operation ya msako wa one by one, mkipekuliwa ndio mkarejeshwe. Kuna uwezekano wa maombi tukisimama Ngai witũ nĩ akũmũrũĩrĩra nĩ tondũ nĩwe warĩ kĩambĩrĩria kĩhingũra mũrango ũrĩa wahingũrĩirwo. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ tũgakorwo tũkĩhoya mũno nĩ tondũ ngeri ũhoro ũcio Ngai nĩ araheaga ũhoro na ũhoro ũyũ araheire rita rĩngĩ. Aranjĩra andũ arĩa me bũrũri wa America atĩ makorwo me ready. Operation ndĩrĩiguire ũguo ngĩhoya operation. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara, no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene
munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tusherere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital. Kana tuhurire thimu 0798 333 000. No riria ndiraragiria Ngai ni ndiriguire mwathani witu akiuga turogama tuhoe na twire Ngai ahorerie itu na twire Ngai we have rights tondu the ne ya Ngai na gutire kondu twekireirwo mihaka. Mwathani niwe ugaga kiria tugutwika na kiria tugatora na kuria tugatora na ciana citu kuria igatora. Uguo twina hoti wa kwariria mwathani na maundu mothe marogame. Uguo nikuronekana nigukurehwo watho muritu muno, nikuronekana nigugukorwo kwina ihinda iritu muno, nikuronekana maica ni mekurituha muno thiini wa bururi ucio wa America ni tondu oro ucio ni Ngai akuheaga nigukurituha muno na nigukugia na watho muritu muno na muturire ni ukurituha muno na ni kuri atumia ndironaga makirira magitunyo ciana ciao. Uguo Ngai ni witu aromuiguira tha ni tondu ti kwega no twarugama ndinama na thauti iria ndiraiguire na njiguite ya Ngai nigukwagirira na nigukugia thayu. Those nicio agenda iria ndamba kuhutia haha nigetha mweri 14 na 15 ikiuga kinye tukorwo twambiriirie kuhoera horo ucio, tukorwo twambiriirie kuhoera andu aria itu meko bururi ucio, tukorwo twambiriirie kuhoera ciana citu nigetha maundu mau matikamakorerere tondu Ngai no ari undu na hiyo kitu akiongea maybe unapata after maybe 1 week 2 weeks 3 days 2 days ime happen na nigetha duka happen tutigwetereria uhoro uyu wigwo ukahoerwo, tutigwetereria uhoro uyu mweri 14 ate niguo tukoimira mweri 14 na 15 tugathie kuhura muhuri macukuru maonete na bururi ucio wa America oreretio ni Ngai na kwena nikuronekana kukitokea msukasuko mkali sana. Ni kuri andu maronekana magitweka refugee in that country, ni kuri andu mana marwa mena right no ni kuronekana magitunywa indo ciao na icokio thirikari-ini na mage gwa guikara. Ni kuronekana andu mekwambia kuhoya uteithio mekou magatukaira ithuĩ twĩ gũkũ Kenya nigetha tumateithie. Ni kuronekana gukihiuha muno, ni kuronekana gukigia na gutengeranio muno, ni kuronekana aciari makiuranwo na arata ao na ciana ciao, ni kuronekana andu magithie na marigane forever and ever, na ni kuronekana andu makirira muno makiria makoretwo ni bara iria yumite kuraihu muno thiini wa bururi ucio. Ngai witu arotuteithia na gwitikia Ngai arahe horo ucio tondu ni ngoretwo ngithaithanirira bururi muno na ngicokeria Ngai ngatho ni undu maundu matiganite no Ngai arakinjira niguo no kwina maundu mekurumirirwo kindu kiria gigututeithia ndiririkanio ni Ngai mandiko me Ezra 8 mararia makoiga Ezra ni akoretwo akira muthamaki uria Ngai wake munene na ni ameraga uria Ngai wake anamwikira na uria Ngai wake ahotaga na ni gwakinyire hindi Ezra gugituika ni arathie thabari na thabari iria ageraga kiugo kia Ngai kiruiga ati ni onire gwati no mandiko mariga ati Ezra ni aconokire muno guthie kuri muthamaki kumuhoya uteithio aririkana uria anamwira Ngai wake munene atirire timu yake undu uria tugwika ni kuhoya tukuhoya tuinge kuria na kunywa tuhoye Ngai nigetha atuteithie rugendo-ini ruru na inye gwenda kumwira ni tondu wa Ngai no nyende ma mucokanirire no nyende mucokanirire this is very serious ona wero na wena right ndaguthaitha etekera kurugama mwanya-ini ni undu wa rataku na andu anyu na andu a family na andu aria Kenya aria meku bururi ucio ri ni tondu riria meguthinika ona we nduri na bahati mwitikire gucokanira aria mukuonana tuigire mahoya ma thiku 3 before tarehe 14 na tarehe 15
5 December toingira moya mathi ko ithatu ni undu wa inyue turerera Ngai nigetha ituru riroka rihorerio nigetha mutigatunyo ciana tondu kuri andu maratunyo ciana nigetha mutikorwo ni ciana nigetha mutigape kuriwe mutunye indo cianyu mucokio goko mutari orona atia tondu ndironaga andu mavokeretwo magikaya. Ngai witu amuteithie ngai angikorwo kwi maundu mwana kuwa matare serious. This is serious than ever. Inywe andu aito ara mwe America. This is serious than ever. This is serious than ever. So kanererai musokanirire tuthaithe mwathani nigetha tuigwire tha na mimi nitasimama kwa mwanya na nidiretikia Ngai uria ndiretire ndirenda kwaria na uhoro uria mureyoneire Ngai uria turetire na atumia aria tukoretwo tukihoya na thuria mwana iretu na anake turathaitha mwathani kuma riria twarogamire gutire thakame ya ciana citu itekete kuma riria ciana iria ciarutagwo na goko mukuru kuma hindi yo Ngai witu ni igwire tha gutire ciana ingi itwikite ate ni cioragwo ni tondu wa maandamano kana uria guthukire angikorwo Ngai witu ni arahoreririe itu nginya riria marabangite kumira Ngai witu araigwa tha matuimirire ni atia Ngai witu atangihota. You have right through God's grace. Na wana twanyitana tuhoe matoria Jehova Ngai atoraga muoyo uhoro ucio guparalyze oguo uthire no thie na mbere na guikara uria wendaga na Ngai witu agutongorie. My call is this: let us be united. Mwako umore munyitane mumenye uria mugwika tukirieti undu gutuma tuthaithe Ngai thiko ithatu twanyitana twarera Ngai hamwe na inywe ne ngorogama mwanya-ine na inywe muikare mutekuria tuthaithe Ngai. Ona we urugamite rugama mwanya-ine ni undu acio mena thina tondu no korwo ni urugamite operation no yanjiririe ukore kuri indo ciaku ciathie utigwo ku no tigwo kihangaika. My call is that Ngai witu atuteithie na atuhe hinya nigetha tuhote kurugama na tutwike our brothers and sisters keeper. I'm here because of everyone mundu wothe we muoyo kiumbe giothe ki muoyo. Ngai witu aromuririkana mukioya ikinya na mukihoera uhoro ucio tondu aroiga andu aria metigirite Ngai riria manyitana hamwe makaire Ngai nake ni ahiuhaga kumetika na kamacokeria ihoya. That's the main agenda area mostly icio igire tugakorwo tugi continue nacio na nidirona I can hear the voice of God ati horo ucio twahoya ona tugithie Jakaranda tugathie kuhora muhuri horo ucio wothe ucokete na thutha. We are going to nullify those plans tondu kwina mibango na ti mibango iraikara tunyitane tuhoe tumitirie tumirugamie nginya Ngai witu riria akenda tutirie turugamie operation iyo irenda gwikwo bururi ucio muikaraga nigetha Ngai witu amuhe gutura. Thank you Ngai. Hello ndĩraigua ngĩinĩrwo nigetha thiĩ ndũmĩrĩri-inĩ wengi rũraiga atirĩrĩ: aria marĩ na hinya nĩ aria mena wĩtĩkio nĩo mekũrũa mbara ĩno na niĩ nĩngũigua ngĩtwo ngatuĩke mũthigari nginyagĩre arĩa marĩ mbere nĩnjohwo mathaita ngarũe mbara ndarũa ndahota ngaheo taji thũ citũ no imenyerai andũ othe ndĩwe kĩhoti wa Jehova. Rekei turwe bara uguo niguo ndaigua turwe bara na nitukumitoria. Riu ucio uma bururi wa America na riu twacoka guku gwitu bururi-ini maundu bandu matie maragira baruthi no kurathie na mbere na guthuka na no kurathie na mbere maundu makiritohaga no ona kwaritoha ni ndiramenya Ngai ucio ni egutuhe thayo tondu ndirona bara ikiuma mwena wa North Eastern yukite ndronaga toria ruhuho rukaga ruhurutanite
rũmbũkĩte na njĩra nene rũroka rũrarũgama thĩinĩ wa itũra rĩa Nairobi. Kĩhuhũkanio kiumĩte North Eastern. Na North Eastern ndiĩ nĩ makoragwo kuo. North Eastern nĩ nĩ ya Wajir. Oh. Okay. Kwĩna mbara ĩkuma North Eastern. Na nĩ kũringanwo yerekeire gũkũ bũrũri yerekeire gũkũ Nairobi from North Eastern. Ĩrĩa ĩngĩ ndĩrona gĩkiuma mwena wa Mombasa, rũhuhũkanio rũrima Mombasa. Na ndĩrona kĩhuhũkanio nakĩo kĩngĩ kiumĩte ũtongoria-inĩ. Tondũ ndĩronaga nĩ ngari nene cirokire ciumanĩte thutha musafara ũtanathira ũrokire ũrahĩtũka ũrarĩ mũnene mũno. Rĩu nginya ndĩratiga kwĩrorera musafara ndĩrambia kũrora ngari icio kũrĩa ithiĩte, na ndĩronaga ngari cia mbara cithiĩte. Ndĩronaga mbara icio ngari cia mbara cierekeire Murang'a. Na nĩ kũrarũirwo mbara ĩrarĩ nene. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, niĩ ndĩraria kũringana na ũrĩa ndĩraigua na ũrĩa njiguĩte Ngai akĩnjĩra. Murang'a nĩ gũgũthũka. Bara nĩ ndĩrona nyonire musafara wa ngari cia mbara cierekeire kũu. Na nĩ kũrũirwo mbara yuma nene mũno. Na timu ĩrĩa ĩkumĩte na gũkũ yerekeire. Na nĩ kũrũirwo na andũ acio makorirwo off guard. Na ĩrĩa makorirwo off guard mekũrutagwo manyũmba makĩhoragwo magĩkabithagio. Nĩ nguonaga nĩ ta gwĩ kũndũ mekũingĩragio metĩkĩre. Tondũ nguonaga nĩ indo maracaina. Rĩu ona mũndũ ũkuonaga ekuoyaga gacaini na angĩ magacaina na makahũrwo na makoragwo. Murang'a it is not ti kwega. Na mũgũkorwo off guard. Tũgũkorwo off guard andũ a Murang'a. Ndaigua Mount Kenya na nguonaga bara ĩyo ĩkwambagia tondũ nyonire kũndũ kwandĩkĩtwo ndikane kũrĩ kĩbao gĩtagwo welcome to Murang'a County ndikane kũrĩ kĩbao kĩu nĩkĩo nyonire nĩkĩo thomire tondũ ngorigago gũkũ nĩkũ ngari rorete. Rekei tũrũgame andũ a Ngai tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ũguo ndĩratana mahoya. Ndagũthaitha tu na Ngai ĩtĩkĩrai ma gũthaitha tondũ ti kwega. Nyonire kĩhuhũkanio kiumĩte gĩoka kĩarũgama kĩngĩ kĩerekera Murang'a. Kĩu kĩngĩ kumĩte North Eastern na kĩu kĩngĩ Mombasa cioka ciarũgama Nairobi. Na kĩngĩ kĩuma Nairobi town ngari cia mbara cierekeire. Na bũrũri arĩa tũrathiĩ tũthiĩ na mbere na gũthaitha Mwathani mũno makĩria. Nĩ tondũ nĩ tũrathaitha Ngai no nĩ kũraiguĩkana bado shaitani mĩbango ĩrĩa arĩ nayo akona hasira sana. Na nĩ arenda gũtigĩrĩra ĩkorĩa ekaga. No twarũgama nĩ tũretĩkia Ngai witũ nĩ agũtũrũĩrĩra maũndũ mau mothe matikuonekana. Tondũ ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ Ngai rĩrĩa araheana warning. Aheanaga warning nĩgetha twaigua na twerira maũndũ mau mathire. No twaga kũigua maũndũ mau no mekũhanĩka. Na nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ nĩ tũkũigua gũtirĩ ũru ũkũgĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wa kerĩ nĩ kwĩtũyarĩrĩria nĩ kũronekana ũgĩũka mafuriko mũiyũro. Kwĩna mũiyũro ũroka na mũiyũro ũcio nĩ ũgũkua nyũmba nyingĩ, nĩ ũgũkua indo nyingĩ na nĩ ũgũkua andũ. Ũgũkua indo, ũkue nyũmba na ũkue andũ. Kwĩna mũihũro ũgũka na ndũraikara. Mũihũro ndũrĩ kũraihu. Asa au kobari. Mũihũro ndũrĩ kũraihu. Ndũrĩ kũraihu. Mũihũro kũroka mũihũro Kenya. Na ũndũ ũngĩ njokire kuona ngĩhoya Mwathani, judiciary magoti ma Kenya tũthaithe Ngai. Tondũ harĩa Kenya ĩthiĩte, Kenya ĩthiĩte andũ makoya watho moko-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩ moragia. Magoti ma Kenya tũhoere judiciary mũno makĩria. Tondũ magoti ma Kenya nĩ magũthiĩ handũ kwage watho Kenya, kwage sheria atĩ mũndũ arĩkaga ũrĩa ekwenda, mũndũ arĩũragaga ũrĩa ũngĩ ekwenda na gũtirĩ kũndũ egũtwarwo. Ũrĩtunyagwo indo ciaku na gũtirĩ kũndũ ũrĩ ũgũtwarwo. Tũhoere judiciary, tũhoere watho, tũhoe andũ a Ngai nĩ tondũ ti kwega. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri
gĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008 warie na Farothi kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Na ũhoro ũngĩ mwathani akwaria nĩ akuga nĩ gũgũkorwo na ihinda irito harĩa rĩu tũraingĩra atĩ mamũtũrĩre mũritũ mũno makĩria gũkĩra harĩa tũrarĩ kana harĩa tũrathiĩ ti kuma tũroima thĩna-inĩ atĩ harĩa tũrathiĩ mĩbango maũndũ maya mothe mwathani araiga nĩ marĩa mekuona nĩ marĩa mekũhanĩka na aratwĩra no tuokĩra twamũthaitha maũndũ mau mothe nĩ egũkiria tondũ harĩa tũrathiĩ tuthiĩte kũndũ kũmwe kũritũ mũno na nĩ gũkũritũha mũno. Andũ nĩ makĩambia kwĩgera ngero nĩ ũrĩa maritũhĩirwo nĩ maica. Andũ nĩ makwambia kũnyita ciana ciao magacigera ngero nĩ ũrĩa gũthũkire. Andũ nĩ makwambia kũnyita arĩ a nyina makĩmaingata mendie indo ciao nĩgetha marĩe mahũne. Tondũ harĩa tũthiĩte bũrũri wa Kenya tũthiĩte kũingĩa handũ atĩ rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ megũkorwo magĩetha tiga irio cia nda. Atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgũkorwo tũgĩcaria. Atĩ andũ megũkorwo makĩrĩra tu o mone gĩa kũrĩa. Harĩa tũthiĩte kunaenda kukua kugumu zaidi. Kĩrĩngĩ mũthaitha andũ a Ngai rekei tũige thayũ. Tũtigetĩkĩre gathayũ gaka mwathani witũ atũhete tũtigetĩkĩre tu gũthũkia. Rekei tũige thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rekei tũrĩrĩre bũrũri witũ korwo nĩ mũmenye ũrĩa kũhana. Mũngĩũkĩra rũcinĩ twambie kũhoya. Korwo nĩ mũmenye ũrĩa gũikarĩte. Atungatĩri ngũmũthaitha tu na Ngai. Tu mwathani etĩkĩre kũmwarĩria. Gũtuĩke ona waingĩra kanitha-inĩ ithaa rĩmwe hoerai bũrũri. Waingĩra mũcemanio kũrĩa ũraingĩra ithaa rĩmwe tu hoerai bũrũri witũ wa Kenya. Tiganai na president tondũ kwĩna gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai witũ eke ũguo. Agĩtĩ-inĩ mwathani na nĩkĩ aratwĩra tũhoe. Nena ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe. Ena ũhoti wa kweheria nena ũhoti wa kwaga kweheria na ige gũikare ũguo. No Ngai witũ nĩ watha nyingĩ arenda ngoro citũ cinyenyeke tũmũthaithe na nĩgetha bũrũri witũ wagĩre. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. Thengiũ kwĩ mwathani. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũhoro ũrĩa wa mũico ngũiguaga Ngai witũ akĩenda tũrĩkie naguo tondũ niĩ ndarire Ngai ndikongerera ndikarutaruta ũhoro ũrĩa arĩtie. Rĩtana rĩakwa wa mbere rĩtana rĩrĩa ingĩtana aciari aitũ rekei tũige thayũ. Anake aitũ nĩ tũtige kũgũrwo na mbeca tũgathũkangia magongona ma andũ aitũ. Nĩ tũtige kũgũrwo na mbeca atĩ nĩ ũndũ wa machungu. Ruo gũtirĩ kũndũ rũgũtũtwara ona twageria kũrũruta na kũreact. Ruo rũu rũtirĩ ũndũ rũgũtwĩkĩra nĩ gũthũkia mũno. Kĩrĩngĩ mũthaitha na Ngai ta ndungata ya mwathani ingĩmũthaitha tu ĩtĩkĩrai kũiga thayũ
anake tiga igwetekera kugurwa na mbeca muthie mugapararize thayo andu a Ngai tiga igwetekera ahunjia tiga igwetekera kugurwa na mbeca kigongona kiu gitungatagira Ngai ategekinywo kirutirwo wironge ni aritana riakwa thiini wa bururi witu wa Kenya ndirathaithana aciari tuige thayo twaririe anake aito twaririe airetu aito tumera kumera fara na kuruta hasira haita solve anything na guthoka muno makiria kiria giguteithia bururi witu thina uria wikuothire no mahoya hakuna kitu kingine ni maombi ona tugothie kanitha every Sunday ni mahoya ona tugothie kumera fara tukiugaga mbu tugothie kumera fara ona twe peaceful ona tumera fara twe na thayo ate tuga tuokana thayo ona kuga okana thayo no toho gutare Ngai gokana thayo ne korogama mwanyaine othaitha mwathani ne tondu wa bururi wa Kenya gutire hindi unginjira no endete bururi wa Kenya na riria kureta no tuthaitha Ngai wawera waku ne kugeria go pull down mibango ya mahoya na guthaitha na Ngai to nginya ujoin Apostle Jane na urogame kuri ari na ucokanereria andu we kuri ari tondu Kenya ni nene cokereria andu uri ungicokereria andu Apostle cokereria andu tuthaithane ni undu wa bururi witu nyingitana to nginya mujoini women interceding to nginya mujoini no ritana riakwa ta muciari wena ruo rwa kuona ciana igithira wena ruo rwa kuona rucio rwitu rukiaga ritana riakwa ta muciari na mutungatiri na munabii wa bururi wa Kenya ritana riakwa nituige thayo na tuwa bururi witu orogamio ne Ngai ne mangikorwo ni wendete bururi witu hau ukinyete ongera kurugama uthaithe Ngai ni ukaga hago akinya rucio ni ugokira ukore kuria urarokaga ni kurathirire ni ugokira ukora ciana icio regete kwareria ni ciathirira weru-ini ithiete kurwa bara ni ciaga gucoka muthaithana Ngai rekei twambiriria o kuria mundu ari thaithana ni undu wa bururi we urahoya turia maruira Ngai ririkana bururi witu wa Kenya tondu ni gukumira bara thiini wa bururi wa Kenya kwina bara kumira na ni kurwa bara nene muno na ndu ingi ni megukua tondu kila mahali ni kuronekana ngisikita paka kila mahali tondu andu megukua na mage kuria meguthikwo ndiraria guo ngeigua ria Ngai witu araria na muthaithana Ngai andu a Ngai wothe we ni etaga mwathani agakoigua etekera kwira Ngai anyitirire bururi witu wa Kenya na Ngai witu aige thayo bururi witu athie na mbere gutuhe thayo thiini wa bururi wa Kenya tondu kwina maundu maingi muno maroka mwaka uyu ungi na mau namo no ngoka kuga tondu ndiambaga kurekereria andu itambite kutwiria wega nama nyambaga gukira ngathaitha Ngai woro ucio riu ni wakinya na mwathani Angela riu thio kwarie kwina horo ungi muingi muno Ngai witu arenda kuheana wa mwaka uyu ungi na nindiretekia baruthi tonathi mwaka uyu ungi no tuguka na ni tukwira andu uria magirwo ni gwika Ngai witu aturathime na tweke wega ngirikireria ni nguga andu matu support tondu wa mahoya maya majakaranda tinie andu aria turathie gukora kuria tuigire ni tukuheana thiguku kwi mundu wi hau baruthi angikorwo thiguku ino ndoi akari ake ndoi akanywa ke ndiramenyire nginya na ciana icio cirokite kwina thina we urona mwana agithie na mbere agithie na bara no nginya agioka ndekurite kindu ciana icio ni twacirugeire na kuringana uria maragia waiguaga angi makiuga nyama marira ku waiguaga angi makiuga matierega nginya soda waiguaga angi makiuga matierega kuria irio ta icio waiguaga angi makiuga ni twakena ni tondu tuma hotu nginya kore na ndiraria toria Ngai atoraga mone kore ciana cia hoire mitu ta imagine gukinyete handu mwana wa miaka 18 wa miaka 20 akigea na courage ndara kuhoya bia agakwira he mutu nyinukie gwitu he mutu reke inde mwera ti kwega ndamuthaithana Ngai reke to feed those families itwe Ngai ahotithitie tuma feed na Ngai ni gututeithia renda tuhoe mwathani na nituretekia we utare
nawe ore tokurugama mwanyine ithuothe uri otari arugami athaithe Ngai na kio uri ari athaithe Ngai na arekererie kiria nakio nigetha ithuothe tuhote ku build kindu gigwitwo wendo na tutwike brothers and sisters keeper na Ngai witu ni aguturathima ni kai tuhoe na Ngai witu amwike wega. Haruthi ndikana heno ndukuongerera itana hoya niguo ndiwe okay eke ituhoe. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia ni twagutia tondu wi mwega. Ngai witu kiugo giaku ni kiama na gigutura tene na tene na ciananiro ciaku ni na ameni muthamaki mwega. Ngai wakwa ota uria ungiuga niguo riu nie ndoiga kuringana na wendi waku Jehova. Ndaguthaitha na nguhoire twakwira ati ndukareke nyongerere kana ndutadute. Ndukareke Mwathani njarie ciugo iria we utakwenda njarie Baba. Maria ndaria nimo ukwendete kiongona kia Mwathani kitheru kia matu-ini. Nimo kwendete nie njarie na ndamaria na ndera andu aku Ngai wakwa. Uria nguguthaitha itanehera ni atiriri Mwathani. Rucio wothe uroneka guka bururi-ini witu Ngai. Ndaguthaitha tuiguire tha Ngai no horeri iturere Mwathani. Ithe witu andu no mage kumenya Jehova. Andu no mage kuelewa muthamaki mwega. Lakini ninajua Bwana kuna wale watasikia na watasimama. Na sababu ya wale watasikia Bwana ndiraguthaitha Ngai uka nigetha witikira kurugama mwanya-ini. Ngai ithe witu uka nigetha witikira kuonia bururi. Uka witikira Ngai guturugamia Ngai wakwa thiini wa ritwa riaku itheru. Mwathani ririkana ciana citu nyingi ni iragerera mathina maritu muno ikarigwo cingika atia Ngai. Mwathani ni hetwo mirigo miritu muno ya ciana. Ngai ithe witu ngaya mirigo ya thuri na atumia. Ngaya mirigo Ngai ona ya thirikari ino yaku niwe Jehova. Ngai ni ndaguthaitha karu nigetha thondeke njira. Mwathani hamwe naye ndakinyeria ndumiriri etekera Ngai kumekera murigo marugame mwanya-ini. Uria gwata kurugama ni mahaya Ngai. Uria gwata kurugama na service ya rugame. Uria gwata kurugama na finance ya rugame. Mwathani rugamia mundu haria agirirwo ni kurugama. Ithe witu na weka uguo ni turetikia bururi ni ukuhona. Thengiu Ngai ni undu wa ciana citu. Thengiu Mwathani ni undu wa Timo na ni undu wa bururi wa America Ngai. Mwathani to Kenya ncimekuona thina ririo kwaria. Igothe Ngai ithe witu makoretwo meku. Ni kuri meguthinika aria matari na maratathi. Ni kuri ona mena maratathi na ni meguthinika Ngai. No kiugo ndirakuoya ni atiriri Jehova. Ngai wakwa thina yothe niwe wombire. Mwathani twina rutha rwa gutura kuria tungienda. Ndaguthaitha horeri turiri Jehova. Tiga kureka andu aku mathinike kana manyaririke. Ngai uka nigetha mahithe ino wa ritwa riaku itheru. Hitha andu aya Ngai Mwathani gutera ona kana mana kuremera Jehova. Etekera kumaiguira tha Ngai wa kirikaniro kana mana gaguguthikiriria Ngai ndahera mehia mao Ngai wakwa. Maiguira tha marekera Ngai wa kigongona aria mana thara ndungata ciaku Baba aria manaria uru wa kigongona Ngai. Ndaguthaitha Mwathani umaiguira tha no marekere thiini wa ritwa riaku itheru. Ngai wi mwega na wi mutugi. Maundu mothe Jesu ni uthondekaga twamatiga guoko-ini gwaku. Uturugamie na urugamie bururi witu ona andu aku marugamie no matiririre. Mwathani nakio kiugo giaku reke gituike gia gwitikirika na ithe witu tuike wa kuingirira. Maundu mothe Ngai twamatiga guoko-ini gwaku. Riu tugitigana Ngai ithuĩ tutongorie na o mundu wothe uguthikiriria kiugo giki umuikarie no he ngoro yake thayu. Wothe uguthikiriria ritwo ni hinya mwe hinya. Wothe utari thayu agie thayu. Wothe munoru amukire kuhona na ni thiini wa ritwa riaku itheru Ngai na ona Jesu Kristo twahoya ona twetikia. Amen. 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 So thank you so much Sari Morali wa Fanothi wa Thayo TV. Ngwihoka no wa igwo horo cio nie ndire kindu na kimwe nguongerera uhoro wi muhe riu ni hakwe mwene gutwitua kana ni ukurumirira kana uri ukwenda no horo cio. Wira witu ni gukuhe nawe wicuranie kuma hau.
no mere matu support mucemanio ni njue kwina mucemanio munene muno gakorwo guku Jacaranda mweri is it 15 and 16 14 and 15 na mucemanio ucio ufangitwo ni Apostle Jane na gikundi kiu gitagwo Interceding for the Nation na ugenda go support mucemanio ucio ni njue ni gukorwo na maundu maingi muno ta tents machine guthie live amongst maundu maingi maria makoragwo ku muthenya ucio ni tondu no maenda kugayana irio na aria makora ni tondu ungiariria andu ahotu koguo ni njui mena biru nene muno makiria kana budget nene muno makiria iria mabataire gukorwo makimirora koguo no ngwihoe wita mwireri wa Barathi wa Thayo TV na mundu wendete bururi wake na mundu wendete mahoya na mundu wendete kurugama ithenya-ini ria bururi wake no uremwo ni guka no uke na njira oro yothe uhote go support mucemanio ucio na Ngai witu ni gukurathima njira ni nyingi cia go support ikondo ngihota gwikinya no utume uteithio waku kuma o haria hothe uri wija wa bururi no gukorwo urugamite na bururi waku na koguo ni gwenda Apostle Jane aheane namba yake ya thimu nigetha no mukorwo mukiaraniria ni nginya mena account ya gikundi kiu ni undu wa credibility na undu ucio ni ukuri mwega. Thank you muno. Namba iria mangihuthira ni 0722 29 54 19 0722 29 54 19. Ona namba iyo ngenda kumihura no umihure na no tugukiaraniria na hena paybill number ya 247 na account ni 0722 29 54 19. Na wona watumira paybill na wikire account o ya namba oro yo ya 0722 29 54 19 na paybill ni 247 egoka YIFN Women Interceding for the Nation nigo egoka Thewito amurathime muno. All right, good. Yeah. Weko gwe no oro mana bururi waku na toro ha ni uhoro wigie bururi ha ti mundu kiumbe no ne bururi rikogo no wega ukinyitanire na ningi ntwagwita mucemanio ucio mweri 14 and 15. Please avail yourself. They know Jacaranda grounds na nitokwihoka maundu mothe ni mekoma magikinyanira ririkana twi kihinda kirito muno kia micemanio gukorwo gikanjwo ne kigirio no nitokwihoka uyu tono wa mahoya ndukugirio itondo no ona guo no turakiohoera leke tu ndikiriria hau ni tondu ndikwenda kuongerera maundu maingi muno ngukuheo namba igiri tu namba imwe ni ya kuria kwa Express Terazo tu ni marugamirire tabarira shito namba yao ni 0798 0798 joka gunegera namba ya ugenda safe box namba ni 0798 na nguririkania ati kuria Konza ndra kwirite ni tukoragwo na project tukoretwo tukirikirire to Zion Estate Konza kana Zion City Konza ya mundu gwitwa Alfred kambuni yake itagwo Hekalu Company Limited itigaritie obroti 5 na yendagio 600,000 cash installment 750,000 with a deposit of 100,000 ukegwatira kindu gikuria Konza ndagika 5 nginya 6 kuma gate-ini ya Konza City. Hindi ya gugutwika ati ni wigira na kanyamu hau kundu kumwe gwa kuria kurakura na ihenya na kugwe kuhe value ya na ihenya muno Kenya ni kundu kuda gwita Konza koguo no wega wi uhure na beno 0798 008 okay inbox ya kone ni guoya gwikiria mafu onokorwo kuoya kamwe kana twiri ingeria maguru maku Konza ni undu wa bata muno makiria ngurikiria hau. God bless you so much. Ugena mahinda mega. Bye bye.
Ezekieli 22 kamwari ka 30 niĩ na niĩ ngĩcaria thĩinĩ wao ndore kana hihi he mũndũ ũngĩcokereria rũirigo na arũgame harĩa he mwanya mbere yakwa agitĩre bũrũri ũcio nĩgetha ndikaũnine. Na nĩkĩo rĩu thutha wa kĩgomano kĩnene kĩa mahoya kĩrĩa kĩrarĩ Ruiru Stadium o rĩngĩ ũnyitanĩri-inĩ na Barũthi wa Thayũ TV gĩkundi kĩa Women Interceding for the Nation nĩtũragwĩtĩra mahoya ma kũhoera bũrũri. Nĩ mweri 14 na mweri 15 mweri wa Disemba kũrĩa kĩwanja kĩa Jacaranda Kayole kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Rĩrĩ tũrethagathaga gũkũngũĩra mambura ma Christmas ĩtĩkĩra kũrũgama ithenya-inĩ tũkĩrĩrĩra Ngai ahonokie bũrũri kumanagia na moritũ marĩa matũgomeire. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ mũrango wa 7 kamwari ga 14 andũ acio akwa acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe ona marongorio ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Gĩtĩkĩre gũkoimĩra mweri 14 na 15 Disemba tũthaithe Ngai twĩ hamwe atuhonerie bũrũri witũ na ũgakorwo kwĩ mũthenya wa Jumamosi na mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩtũcemanie kuo. Igongona rĩrĩ nĩrĩkamemerekio mwe kwa mwe kũgerera Barũthi wa Thayũ TV nĩ ũgekinyia kuo. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta ya thakara, no maikaika tiles nĩ cingĩumire floor ĩyo ona no marora floor ĩyo matiaiga kawagi mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩho. Rĩu ĩtĩkia na ũrege hau nĩho mataũkwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwa thakara ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.